Gikundi gĩa Tuiritu na atumia kuuma Kuria nĩ moete ikinya rĩa kũhunjia ũregani wao na ciiko cia kuruithia airĩtu iria itwarithagio na mbere gĩcigo-inĩ kĩao mugaru na wendi wa Tuiritu tu. Marahungura itũra rĩmwe nginyagia rĩrĩa rĩngĩ magĩkũmithia gĩko gĩkĩ makĩregana na meharĩria marĩa mabangĩtwo kwambĩrĩria ica ikuhĩ. Tumwe twa Tuiritu tũtũ tugĩte tũkoretwo tũgĩikara twĩhũgĩte thutha wao kũhonoka maita karundo no makauga marĩ na hahũthengia wao kũrũrũngana. Maugite ũmwe wa mathĩna marĩa matũnganaga namo maita maingĩ nĩ gwĩtwo marĩtwa ma kũnyũrũrio nĩ aruna ao mĩciĩ-inĩ na mathukuru, no maugite mũrũgamo wao ndũkwenyenyo, kiuga nĩ meharĩirie gũcemania na ihĩngĩca no matigũcenjia nginyagia gĩko gĩkĩ gĩkorwo ũndũ mũriganĩre rũrĩrĩ-inĩ rwa Kuria. Wanatudharau. But nimesema hata wakinidharau siwezi undergo. Nimeamua kusoma ili nije kusaidia Kuria. Nitasoma hadi penye nitafikia through the will of God. Maugite gĩko gĩkĩ gĩkoretwo gĩkĩmaigwo ũgwati-inĩ wa gũte mĩoyo yao kuona makĩria Tuiritu 19 nitukuaga o kĩmera kĩa irua nĩ ũndũ wa kura makĩria na amwe magakorwo ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩgwatanagio. Ikisema inaenda kushika hiyo watu ambao wametairiza. Wakifika hapo wanaanza kujaza na wao. Hiyo dawa mpaka ipitisho dawa uwezi uende kukatwa mwili bila hiyo dawa kupita hapo. Ũndũ ũngĩ ũramararakania atĩ kũrĩ moyaga kanyaga kagũcagũra arĩa marenda mamahikire na gũcũngĩrĩria aingĩ ao gũtiga gĩthomo na kũhika marĩ na thĩ wa mĩaka 13. Terms of holiday. Twahinga cukuru tuthiaga kwĩhitha nĩguo tũtikaruithio rungu rwa ũteithio wa ikundi itarĩ cia thirikari. At Komotobo, I spent my time there. Kabeni-inĩ ĩno Tuiritu tũtũ tũraikia ihoya rĩa kũria kũmomorwo kwa nyũmba cia ũndũire kũrĩ ũruithia wa Tuiritu ũtabanagĩrio na makoria thirikari ĩingĩrĩre na kũmagitĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gladys wa Njohi.